kinyada adita Ekega luma kinyada kenda Kita makia hakan Ogegea toka Kiumo gemetia modia negeke Tomo sarei Mokori moa Gani wito Tomo sarei Mokori moa Gani wito Siuga moa Jasia modara faine Siga mona karaine sirito Siatoruta como saya mokori Ora wato kwere ya moteine To mosarei Mokori moa Gani wito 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 Mokori Jesu wito ne oigire Mohere matiore ore megweka Gua siake magesu nera mete Taore mere akwara de to Tomo sarei Mokori moa Gani wito Mosarei Mokori moa Gani wito Jesu ne ukadirikana wa asoka Jesu akemocokeria akemwira Etekiare une ugakorwo nane Korea mano wandore aderumare Tomo sarei Mokori moa Gani wito Tomo sarei Mokori moa Gani wito Kumare uoyo newe maitogwa Nawe maitogwa newe morogwa Siugo siake Ariria Nyono wake haga gotigarata Tomo sarei Mokori moa Gani wito Tomo sarei Mokori moa Gani wito Naho hau etagwo gorogotha Jesu akenerera kiuga Eli Eli Rama sabaki idhani Ngai wakwa wandiganĩria nĩkĩ Tomo sarei Mokori moa Gani wito Tomo sarei Mokori moa Gani wito Thakame yarĩkia gũitĩka mũno Jesu akiuga rĩu nĩ nyotie Makĩmũhe thiki na kamũragi Akiuga rĩu ũhoro nĩ wathira Tomo sarei
inyatha athita Manginetha agenda Gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka Kiugo gĩake kĩa mũthia nĩ gĩkĩ Tũmũcarie Mũthoni Mwathani witũ Tũmũcarie Mũthoni Mwathani witũ. Bwana asifiwe kanisa. Happy Easter. Ndoe karibisho cio nge guku nyumba-ini ya Ngai no mwire happy Easter. Eni. Omothi ni muthenya wa thiguku ya Easter. Bwana asifiwe. Ithe ti horo munene Jesu guturehe nyumba-ini yake to muthi. Tutikiurire Jesu rohe rwega muno. Muthi tukuina kigoco nikio ndenda tutongorio nakio na walipomua Yesu walidhani wameshinda kumbe badala yake injili yaenda mbele. Maisha wako inithia ici ingi mebangite mambiririe na rutore rwero iguru rwega tore rwero nene. Haleluya, pigia Bwana makofi yetu. Walipomua Yesu walidhani wameshinda kumbe badala yake injili yaenda mbele. Walipomua Yesu walidhani wameshinda kumbe badala yake injili yaenda mbele. Walipomua Yesu walidhani wameshinda kumbe badala yake injili yaenda mbele. Walipomua Yesu walidhani wameshinda kumbe badala yake injili yaenda mbele. Walipomsulubisha walidhani tumeshindwa kumbe badala yake injili yaenda mbele. Walipomua Yesu walidhani wameshinda kumbe badala yake injili yaenda mbele. Walipomtema mate walidhani tumeshindwa kumbe badala yake injili yaenda mbele. Walipomua Yesu walidhani wameshinda kumbe badala yake injili yaenda mbele. Walipomcharaza yeye walidhani wameshinda kumbe badala yake injili yaenda mbele. Walipomua Yesu walidhani wameshinda kumbe badala yake injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, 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 kumbe badala yake injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, injili yaenda mbele, kumbe badala yake injili yaenda mbele, injili yaenda mbele, injili yaenda mbele, kumbe badala yake injili yaenda mbele. Chukua mikono juu, pigia Bwana makofi. Injili yaenda mbele, injili yaenda mbele, badala yake injili yaenda mbele, injili yaenda mbele, injili yaenda mbele, kumbe badala yake injili yaenda mbele. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Moheani, motugani, kumaya mawe kama kuleo ekaine, kumatene, neto iwete, ona leo ndokiete wekana wega. Moheani, Motugani, kumaya mawe kama kuleo ekaine, kumatene, neto iwete, ona leo ndokiete wekana wega.
nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte wĩkana wega. Aya tuimbie Yesu. Ewe Ngai wa mũthenya ona ũtukũ,
Bwana asifiwe. Orire Jesu ruhi rwega to ni ahotire mbara ciothe. Ni atunineire mathina mothe mathina maria tugeraga thiini wamo thiini wake ona ithuĩ tũrĩ ahotani. Ndenda tuthie na mbere na ibada. Koguo thank you muno praise and worship team, rekei tuma appreciate ni undu wa hau matutwara. Mabuku maitu maria meru thara iria njeru. Umuthi ni muthenya wa Easter Sunday. Twina kibatithio, twina giathi. Ni turakenerera Ngai ni tondu haha niho Jesu amenyekeire fiu ni mwana wa Ngai. Na niho nginya thigari aria mamwambaga nginya aria maikaritie haria kaburi-ini mamenyire ti theru uyu ni mwana wa Ngai. Na koguo muthenya wa umuthi ni muthenya wa gukenerera haria uhotani witu waumire. Page 76. Page 76. Mwathani aroikara na inyue. Nĩngũria andũ arĩa angĩ othe maikare thĩ ndigwo andũ arĩa mararũgamĩrĩra ciana na aciari ao marũgamĩte na igũrũ. Nĩngũmũria, ciana ici nĩ ibatithĩtio na maĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru? Ikarai thĩ. Johana okire akibatithanagia werũ-inĩ na akiheanaga ũhoro atĩ kubatithagio arĩa merirĩte mehia mao. Na kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa Judea na andũ othe a Jerusalemu nĩ mathiaga kũrĩ we makiumbũraga mehia mao na makĩbatithagio nĩwe. Wĩrirei mũcoke mũbatithio o mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩguo muoherwo mehia manyu na nĩ mũkũheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Kwoguo kũingĩra igongona-inĩ rĩa ũbatithio rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie. Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa indo ciothe watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania, ĩndĩ nĩ twĩthũkangĩtie na tũkogomia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru. Nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ twerira na ma na nĩ tũkũhera kũna mehia maitũ. Tũtherie na ũtuohere na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo ya mũrũguo Jesu. Ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongoragie na Roho waku Mũtheru ũrĩa mũhorerania. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, o we ũrĩa wendo waku mũrũmu ũnenehete o ta ũrĩa igũrũ kũraihanĩrĩirie na thĩ, aromwehereria mehia manyu o ta ũrĩa irathĩro na ithũĩro iraihanĩrĩirie. Aromwĩkĩra hinya na mũrũgamie wega-inĩ ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya wa mũthia, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na watha. Amen. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩa na thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 463, page 463. Nĩ mũthenya ũrĩa twĩtaga wa kũriũka. Kristo nĩ mũriũku, nĩ ariũkĩte kũna. Ithuothe tuge haleluya, haleluya. Nĩ atoretie mĩnyororo ya gĩkuũ na ya kwa ngoma, na nĩ ariũkĩte na riri, na rĩu atũire muoyo agĩthamakaga tene na tene. Nĩ ũndũ wa gũkua na kũriũka gwake
nĩ tũgĩte na ũma wa ũtũũro wa tene na tene. Tũteithie Mwathani tũkwage kũrĩ mehia o mũthenya, nĩgetha tũtũũrage nawe hingo ciothe gĩkeno-inĩ kĩa ũcio mũriũku. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Nigetha tuthomerwo mathomo turugame na iguru tuine rwimbo 224 number 224 ngutherio ngoro niki nĩ thakame yaku Jesu ũhonokio nĩ thakame yaku Jesu Jesu Kristo thakame yaku noyo igũthambia ngoro na thakame yaku Jesu kĩruti kĩa maũru na thakame yaku Jesu ti mũthaiga wĩ hinya na thakame yaku Jesu Jesu Kristo thakame yaku noyo igũthambia ngoro na thakame yaku Jesu kĩrĩhi kĩa mathirĩ nĩ thakame yaku Jesu ti tabia na mbũri na thakame yaku Jesu Jesu Kristo thakame yaku noyo igũthambia ngoro na thakame yaku Jesu nĩngahaica kwa ngui na thakame yaku hiki ndonye kũu igũrũ na thakame yaku hiki Jesu Kristo thakame yaku noyo igũthambia ngoro na thakame yaku Jesu. Tũikare thĩ tũigue ithomo. Ithomo tũkũrana thĩinĩ wa 1 Corinthians, Akorintho wa mbere mũrango wa 15 kuma kamũhari ka 12 nginya ka 26. 1 Corinthians chapter 15 from verse 12 to 26. Ikatathi 1307 page 1307. Tweho Akorintho wa mbere mũrango wa 15 kuma kamũhari ga 12 nginya ka 26 na nĩngũthoma. Na rĩrĩ ũhoro wa Kristo ũngĩkorwo ũhunjagio atĩ nĩ kũriũkio ariũkirio rĩ, kaĩ andũ aya amwe magĩcokaga kuga atĩ gũtirĩ kũriũka kwa arĩa akuũ atĩa? No rĩrĩ kũngĩkorwo kũriũkio kwa arĩa akuũ gũtirĩ rĩ, o nake Kristo ndakĩigana kũriũkio. Nake Kristo angĩkorwo ndaigana kũriũkio rĩ, hĩndĩ ĩyo no gũtuĩke atĩ ũhoro ũcio tũhunjagia nĩ wa tũhũ, ona gwĩtĩkia kwanyu nakuo no gwa tũhũ. Na hamwe na ũguo ithuĩ tũgagĩkorwo tũrĩ aira a Ngai a mathaara, nĩ ũndũ twoimbũrire ũhoro wa Ngai atĩ nĩ kũriũkia ariũkirie Kristo, nake ndakĩigana kũmũriũkia
Kũngĩkorwo arĩa akuũ matiriũkagio, amu korwo andũ arĩa akuũ matiriũkagio rĩ, Kristo onake ndakĩigana kũriũkio, na korwo Kristo ndaigana kũriũkio, gwĩtĩkia kwanyu gũtikĩrĩ kĩene. Mehia manyu ona rĩu mũgĩtũire onamo, ona ningĩ andũ arĩa marĩkĩtie gũkoma me thĩinĩ wa Kristo rĩ, onao nĩ kũũra makĩũrĩte. Kũngĩgĩkorwo kwĩrĩgĩrĩra kũrĩa twĩrĩgĩrĩire Kristo gũkoniĩ o muoyo ũyũ tũtũire rĩ, ithuĩ tũtirĩ o kuumĩrwo tha gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. No rĩrĩ, ũrĩa kũrĩ atĩ Kristo nĩ ariũkĩtio, akoima kũrĩ arĩa akuũ, agagĩtuĩka mũturio wa andũ arĩa makomete, amu kuona atĩ nĩ mũndũ watũmire gũke gĩkuũ, ona ũguo ningĩ nĩ mũndũ watũmire kũriũka kwa andũ arĩa akuũ gũke onakuo. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa andũ othe makuaga nĩ ũndũ wa Adamu rĩ, no taguo andũ othe magacokio muoyo nĩ ũndũ wa Kristo. No rĩrĩ, o mũndũ atarĩri-inĩ rĩake mũtũrio nĩ Kristo, na thutha nĩ andũ a Kristo hĩndĩ ĩrĩa agoka. Thutha ũcio ihinda rĩkinye rĩrĩa rĩa marigĩrĩrio, rĩrĩa akaane Ngai Ithe mũthamaki, ona rĩrĩa agakorwo eheretie wathani ũngĩ o wothe na ũnene o wothe o gwata hinya ũngĩ o ũrĩkũ. Nĩ ũndũ we ndarĩ hingo atarĩthamakaga o nginya agakorwo aigĩte thũ ciake ciothe rungu rwa makinya make. Na rĩrĩ, thũ ĩrĩa ĩkarigĩrĩria kũninwo nĩyo gĩkuũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Yende wapi injili ya Yesu yendebe, oh yende wapi injili, oh yendebe, yende wapi injili ya Yesu yendebe, ndio maana nasema yendebele, ndio maana nasema yendebe, ndio maana nasema yendebele, ndio maana nasema yendebele, yatumisha injili yatumisha injili ya Yesu, yatumisha yaokoa injili yaokoa injili ya Yesu. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Johana 20 mũhari wa mbere. Johana 20 mũhari wa mbere o nginya mũhari wa 10. Na rĩrĩ, mũthenya wa kiumia rũcinĩ tene, kũrĩ o nduma, Mariamu Mũmagidali agĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ, akĩona ihiga rĩrĩa rĩaigĩtwo mũromo-inĩ rĩthengetio. Agĩteng'era kũrĩ Simon Petro, ona kũrĩ mũrutwo ũrĩa Jesũ endete, akĩmera atĩrĩ, nĩ mathengetie Mwathani mbĩrĩra-inĩ, na tũtiũĩ kũrĩa mamũigĩte. Nake Petro na mũrutwo ũcio ũngĩ magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ mateng'erete, no mũrutwo ũcio ũngĩ agĩkĩria Petro ihenya, agĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ mbere,
Akinya akĩinamirĩra agĩcũthĩrĩria thĩinĩ akĩona nguo iria ciohete mwĩrĩ wa Jesu, no ndatonyire. Nake Simon Petro ũrĩa warĩ thutha akinya akĩingĩra mbĩrĩra-inĩ thĩinĩ o rĩmwe, akĩona cuka wa gatani wĩ hau thĩ, naguo tama ũrĩa wohete Jesu mũtwe warĩ o hau hakuhĩ na cuka ũcio. Tama ũcio ndwarĩ hamwe na cuka ũcio wa gatani, no wakũnjĩtwo ũkaigwo handũ wĩ wiki. Hĩndĩ ĩyo mũrutwo ũcio ũngĩ ũrĩa wakinyĩte mbĩrĩra-inĩ mbere ya Petro o nake agĩtonya thĩinĩ, akĩona na agĩĩtĩkia. Nginya hĩndĩ ĩyo matiakoretwo mataũkĩirwo nĩ maandĩko atĩ no mũhaka ariũke oime kũrĩ arĩa akuũ. Arutwo acio magĩcoka makĩinũka kwao. Ĩyo nĩ injiri ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Tugei nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tuikare thĩ, kwaya maine na kwaya makĩina. Arĩa marabatithĩrio rĩu ciana, aciari na arũgamĩrĩri tũkorwo tũkĩharĩria gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kũriũka kwa Jesu mũira wa mbere nĩ Mariamu mũmagidare nema Rosi Mage Adu Make Adu Nainywe Mwathani Jesu jekene kwerirwo gũtwara kĩ harĩ Jesu ngoro yako Nathan mahuti manukaga wega marĩ na Salome nĩmo ngũtwara harĩ Jesu ngoro nĩke Tama manukaga wega marĩ na Salome nĩmo ngũtwara harĩ Jesu.
Kwaya nĩ mahũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ ndĩrakinyire haha ha mawani, koguo mũgetagĩrĩra ngekĩra. Nĩ ngũria rĩu arũgamĩrĩri na aciari a ciana iria irabatithio mũtĩkĩre kũrũgama na igũrũ. Ngũia Kaigai ũkuhĩrĩrie haha. Nĩ ngũmũririkania maya nĩ mataro makoniĩ ũbatithio, na kwoguo nĩ wega kũmathikĩrĩria. Inyuĩ mũrarũgamĩrĩra ũ? Arakĩmenya atĩ nĩ mũramũrũgamĩrĩra mwĩ kũrĩa Thagana na rũĩ rũrĩ ona kũrĩa ũguo. Ĩti mũkorwo hakuhĩ. Nĩ ũkorwo hakuhĩ na mwana ũrĩa ũrarũgamĩrĩra. Nĩ tondũ rĩu kũu nĩkuo kũrũgamĩrĩra. We watigwo nĩkĩ? Thiĩ hau, thiĩ hau, thiĩ hau, thiĩ hau. O hau mwana ũcio arĩ mũkorwo mũkuhanĩrĩire. Mwaga kũiganĩra mũkuhĩrĩrie haha. Mwana ũcio no nginya arigagwo nĩkĩ ũreka hau. Ambie gũkuona na agakũmenyera, tondũ we rĩu wĩ mũrũgamĩrĩri wĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa mwana ũcio. Ĩni. Thank you. Rekei tũthikĩrĩrie ciugo ici cia gũtũtara na makĩria aciari na arũgamĩrĩri aya. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Thĩinĩ wa page 80. Thĩinĩ wa Injiri ya Johana, Jesu atwĩraga atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai tiga aciarirwo rĩngĩ na maĩ na Roho Mũtheru. Tondũ ithuothe nĩ tũciarĩirwo mehia-inĩ na tũgathiĩ na mbere kwĩhia na njĩra nyingĩ. Nĩ tũkũbatara gũciarwo rĩngĩ. Kũbatithio nĩ kĩonereria gĩa gũciarwo gũkũ kwerũ, kũrĩa gũtũmaga tũnyitithanio na Kristo thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa kuoerwo mehia na kũriũkanĩra nake muoyo-inĩ mwerũ. Thĩinĩ wa Injiri ya Mũtheru Mathayo, Jesu nĩ athire arutwo ake mathiĩ magatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake, makĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. O ũguo Petro arĩkia kũhunjia ũhoro mwega mũthenya wa gũũka kwa Roho Mũtheru, nĩ oigire, wĩrirei na mũbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia na nĩ mũkaheo Roho Mũtheru. Nĩ gũkorwo kĩĩranĩro kĩu nĩ inyuĩ mwĩrĩirwo na ciana cianyu, ona arĩa othe marĩ kũraya, arĩa othe Mwathani etaga moke kũrĩ we. Na nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho wa Kristo nĩkĩo ithuene tũbatithagio. Na nokĩo andũ aya mekũbatithio ũmũthĩ. Kwoguo rekei tũcokerie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa kũbatithio gwitũ na tũhoere andũ aya merekeire kũbatithio rĩu. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwĩta tũkũmenye na tũkwĩhoke na ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ. Ongerera ũmenyo na wĩtĩkio witũ harĩ we. Itĩrĩria andũ aya Roho waku Mũtheru nĩguo maciarwo rĩngĩ na maĩ na Roho na mongererwo thĩinĩ wa gĩkundi gĩa kanitha waku, thĩinĩ wa Kristo Jesu mwambĩrĩria wa ũhonokio witũ. Amen. Page 83. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthigari wa njera ahonokirio, we na andũ a nyũmba yake mabatithirio. Kanitha wa Anglican nĩ ũbatithagia twana tũtekũhota gũcokia maũndũ tuo twene nĩ ũndũ wa wĩtĩkio na kwĩrira kwa aciari na arũgamĩrĩri atuo, o hamwe na kũmenya atĩ nĩ tũrekeirwo na njĩra ya ũkristiano tũrĩ ngwatanĩro-inĩ ya kanitha. Kwoguo nĩ tũgũkũria
wĩhĩte we mwene harĩ ũhoro ũcio na njĩra ya gũcokia ciũria ici. Nĩ wĩharĩirie we mwene kuoya mĩhĩtwa ya ũbatithio handũ-inĩ ha ciana ici. Nĩ rĩrutaga ciana ici wĩtĩkio wa ũkristiano na ciugo ona mĩkĩre yaku we mwene. Ama matirauga ũndũ. Ama matirauga ũndũ. Nĩ mũgũcokia? Ĩĩ nĩ ndĩkaga atĩa? Ĩĩ nĩ ndĩrĩkaga ũguo. Tondũ we nĩwe ũrehĩta ti ithuĩ. Nĩ ũrĩmaharagĩria na ũmekĩrage hinya mũtũrĩre-inĩ wa ũkristiano. Nĩ ũrĩmahoyagĩra kaingĩ na ũmarehage nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa mahoya. Marĩkia kũharĩrio na kũrutwo maũndũ nĩ ũkamarehe kũrĩ mũbishopu maigĩrĩrwo moko. Ndĩramarora tondũ ũhoro wa mĩhĩtwa nĩ ũndũ wa bata na wĩ goro mũno, na ti ũhoro wa itherũ akristiano. Rĩrĩa tuokaga gwĩhĩta nĩ ũndũ wa ciana, tũkamenya Mwathani nĩ aratwĩhokera, tũcokaga tũkamatiganĩria tugage ciana nĩ ciathũkire na nĩ twehĩtire atĩ nĩ tũkũmarũmĩrĩria na nĩ tũrĩmarutaga maũndũ. Koguo nĩ ũhoro wa bata mũno mũno mũno. Mũkĩte haha nĩguo mũbatithio. Koguo nĩ mwagĩrĩirwo mũcokie na maciũria iria ngũmũria mũrĩ mbere ya Ngai na andũ aya. Nĩ ũkũgarũrũkĩra Kristo? Ugai nĩ ndagarũrũkĩra Kristo. Nĩ ũkũhera mehia maku mothe? Nĩ ũkũrega Saitani na mawĩra make mothe na mahinya mothe marĩa moru ma thĩ ĩno? Mũtigai kũmaugithia. Reke mauge nĩ aya. Nĩ wĩtĩkĩtie na ũkehoka aca hau igũrũ. Nĩ ũkũregana na merirĩria moru ma mwĩrĩ na mĩhianano ya mĩthemba yothe? Nĩ wĩtĩkĩtie na ũkehoka Ngai ithe ũrĩa wombire thĩ? Nĩ wĩtĩkĩtie na ũkehoka Jesu Kristo mũkũũri wa andũ othe? Nĩ wĩtĩkĩtie na ũkehoka Roho Mũtheru ũrĩa ũheaga andũ a Ngai muoyo? Thank you. Tondũ nĩ mauga nĩ metĩkĩtie Ngai ithe na mũriũ na Roho, kanitha tũrũgame na igũrũ tũmaugithie wĩtĩkio, tuge twĩ hamwe, tũnyitane na Kristiano a thĩ yothe na tuge wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũoerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mũhotaga thira. Amen. Acio angĩ othe maikare thĩ, ndigĩrwo arũgamĩrĩri na aciari. Na rĩu mahinda maya tũgũthiĩ o harĩa thutha, tondũ twabatithia ciana nĩ ciatuĩka Kristiano nĩguo cigũtonya. That is the significance ya kũbatithanĩria harĩa thutha. Kwoguo tũgũthiĩ o harĩa nĩgetha tũhoere maĩ hau na tũbatithanĩrie hau, tũcoke tũtonye. Twatonya mũciari oke haha aturie maru, aciari maturie maru, na warũgamĩrĩri marũgame thutha, nĩgetha twĩ haha tũgĩturia maru nĩ kũ intercede, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-intercedera ciana icio. Kwoguo nĩ tũthiĩ harĩa ũguo thutha. Jesu nĩenda twana tuothe, nĩatwendete na ngoro, twana twerũ na tũirũ no ta tũmwe twa Jesu. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ, Jesu nĩenda twana tuothe, nĩenda gũtũrathima, natuo tũngĩmwĩtĩkia we
no gutuiguira tha Jesu nienda twana tuothe turi thi Jesu nienda twana tuothe niagacoka guku thi irio niagatuhe handu hega iguru Jesu nienda twana tuothe turi thi. Page 86 page mirongo enana na ithathatu. Gĩcokeriei Ngai ngatho tondũ nĩ mwega. Naguo wendo wake ũtũraga tene na tene. Nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa maĩ. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa we mwene wabatithirio thĩinĩ wa rũĩ rwa Jordan. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani. Igua mahoya maitũ tũgĩathĩkĩra watho wa mũrũguo atĩ tũthiĩ tũbatithanie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. We Mwathani ũtũigue. Amũra maĩ maya ma kũbatithia ndungata ici ciaku. Mwathani mamũre. Rathima arĩa mekũbatithio thĩinĩ wamo. Mwathani marathime. Twagũthaitha ũmatherie kuma mehia-inĩ mao. Mwathani matherie. Twakũhoya manyitithanio na Jesu Kristo thĩinĩ wa gũkua na kũriũka gwake. Mwathani manyitithanie. Twakũhoya maciaro rĩngĩ na Roho Mũtheru thĩinĩ wa muoyo wa tene na tene. Mwathani reke maciarwo rĩngĩ. Twakũhoya manyitithanio thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mwĩrĩ wa Kristo. Mwathani manyitithanie. Kristo nĩ atoretie Saitani na mahinya mothe moru. Hallelujah. Hei mũndũ ũyũ rĩtwa rehei mwana haha. Hei mwana ũyũ rĩtwa atĩ Evi Wanjiku Evi Wanjiku ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru na nĩ ndagwĩkĩra rũri wa mũtharaba. Nĩgetha rũtuĩke kĩmenyithia kĩa atĩ watarĩ na thutha ũũ ndũgaconoka kumbũra Saitani kĩbebero-inĩ gĩake. Rekei tuge ameni. Hei mwana ũyũ rĩtwa Maira wa Irimũ Mbogo. Nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na nĩ ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba. Nĩ ũndũ nĩ umĩte gĩkuũ-inĩ ũkaingĩra muoyo-inĩ mwerũ thĩinĩ wa Kristo. Nĩ ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba rũtuĩke kĩmenyithia kĩa atĩ kuma rĩu ndũgatigĩra kumbũra Jesu Kristo nĩ Mwathani kĩbebero-inĩ gĩake. Tugei ameni. Amen. Hei mwana ũyũ rĩtwa Tiana Wathoni Kang'ethe. Tiana Wathoni Kang'ethe ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na nĩ ndagwĩkĩra rũri wa mũtharaba. Nĩ ũndũ nĩ umĩte gĩkuũ-inĩ ũkaingĩra muoyo-inĩ mwerũ thĩinĩ wa Kristo. Ndawĩkĩra rũri rũu rwa mũtharaba rũtuĩke kĩmenyithia gĩa atĩ kuma rĩu ndũgatigĩra kumbũra Kristo kĩbebero-inĩ gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Hei mwana ũyũ rĩtwa Marcus Junge Kang'ethe. Marcus Junge Kang'ethe ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba. Nĩ ũndũ nĩ umĩte gĩkuũ-inĩ ũkaingĩra muoyo-inĩ mwerũ. Ndawĩkĩra rũri rũu rwa mũtharaba rũtuĩke kĩmenyithia gĩa atĩ kuma rĩu ndũgatigĩra kumbũra Jesu atĩ nĩ mũhonokia kĩbebero-inĩ gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Hei mwana ũyũ rĩtwa Ronaldo Maina Mugane. Ronaldo Maina Mugane ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba.
nĩ ũndũ nĩ warĩkia kuma gĩkuũ-inĩ ũkaingĩra muoyo-inĩ ũtagathira, ndawĩkĩra rũri rũu rwa mũtharaba rũtuĩke kĩmenyithia gĩa atĩ gwata rĩu, na thutha ũyũ ndũgetigĩra kumbũra Kristo kĩbebero-inĩ gĩake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Ramsey Mbiraro Mugane. Ramsey Mbiraro Mugane, ndakũbatithia karugamia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru, na nĩ ũndũ nĩ umĩte gĩkuũ-inĩ ũkaingĩra muoyo-inĩ ũtagathira, nĩ ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba rũtuĩke kĩmenyithia gĩa atĩ gwata rĩu na thutha ũyũ ndũgetigĩra kumbũra Kristo kĩbebero-inĩ gĩake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu, kuoherwo, kuoherwo, kuoherwo kũnene thakame-inĩ ya Jesu, wĩna kuoherwo, kuoherwo, kuoherwo kũnene thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna ũhonio, ũhonio, ũhonio mũnene thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna ũhonio, ũhonio, ũhonio mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Jesu augire ciana cio irekwo ciũke kũrĩ we. Mũndũ wothe wĩna mwana mũrehe haha, ciana ciothe ireho haha nĩgetha tũci anoint. It is a wonderful time to anoint our children, to tie them in the altar. Twambĩrĩrie na inyuĩ mwĩ haha mbere, mũngĩrĩ haha, Angel na your sister. Twana toto, twana toto, mwendete Mũkũri, nĩ inyuĩ mwĩ manage, manage make, magathero ta njata, o ta ya kĩwarie, noguo magathakara manage make, rĩrĩa Jesu agacoka agere manage, na manage nĩmo andũ arĩa anakũra, magathera ta njata, o ta ya kĩwarie, noguo magathakara manage make, akongania, akongania amatware gwake, arĩa ega na atheru, arĩa anakũra, magathera ta njata, o ta ya kĩwarie, noguo magathakara manage make. Jehovah God, you are the author of life. And Lord Jesus, we thank you because of these children. Arĩa Mwathani wombire, na Ithe witũ wa igũrũ ũkĩmahe kũrĩ aciari ao. Na Mwathani ũkĩ-entrust aciari acio wĩra mũnene Ngai
wa gũkũrerera. Mwathani nĩ kĩheo kĩa goro, na nĩ twarathimithia ciana ici Mwathani moko-inĩ maku. Noguo Ngai twamekĩra rũri rwa mũtharaba, nĩ kũmoherera Mwathani, twamoherera kĩgongona-inĩ gĩaku, na twamekĩra rũri atĩ aya nĩ akristiano. Na nĩ twahoya Mwathani atĩ ũhoro ũyũ ndũgatuĩke wa tũhũ. Mwathani tũra ũrathimĩte ciana ici, magĩthiĩ na mbere gũkũra Ngai, reke makũre makĩendagwo nĩwe, ona makĩendagwo nĩ andũ, na makũre thĩinĩ wa ciĩga ciao ciothe, ona makũre thĩinĩ wa ũũgĩ. Na nĩ twahoya Mwathani atĩ aya matũre thĩinĩ wa ũthamaki waku Ngai. Na twahoya Mwathani atĩ kũrĩa mararererwo nĩ aciari aya nĩ gũkoragwo na wĩtigĩri wa Ngai. Na twahoya Mwathani atĩ ũhe aciari aya kĩheo, ona aciari othe Mwathani arĩa makoniĩ ciana ici ciothe Ngai, Mwathani ũmahe ũũgĩ nĩgetha marerage ciana ici na njĩra cia Ngai. Na nĩ twahoya Mwathani atĩ aya matikauma gwaku, aya matikaiywo nĩ Saitani, aya Mwathani ũkũmahe mũtũrĩre mwega, aya Jehova Ngai twamarathĩra maũndũ manene. Na twahoya atĩ aya nĩo Mwathani magatuĩka agũthiĩ na mbere gũtheremia injiri ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Na kwoguo Ngai twamaneana kũrĩ we nĩgetha ũmarĩithagie na ũmairigagĩre na rũirigo rwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Tũkũingĩra in the ministry of giving nĩgetha arĩa rĩu na tithe ciao meharĩrie moke tuinithio nĩ kwaya rwĩmbo. Ũrĩa wothe wĩna tithe etĩkĩre gũka. He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndahoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya gũke. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Ndĩ mũtharaba-inĩ ũhehenje, ndĩ mũtharaba-inĩ ndahoya, ndĩ mũtharaba-inĩ ũhehenje, hehenjaga nginya gũke. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage, ũhe thayũ ngoro-inĩ ndahoya, ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage, Jesu agĩgacoka gwakĩa. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Ngai mwene hinya wothe nĩ ugĩte ithe witũ wa igũrũ atĩ nĩ ũkenaga nĩ andũ arĩa magwathĩkagĩra. Na aya mũthamaki mokĩte ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, na gĩcunjĩ gĩa 10 makiuga atĩ injiri yaku no nginya ĩthiĩ na mbere. Na mũthamaki mwega, we nĩwe ũmarathimĩte, na kwoguo nĩ tũgũthaitha ũrore wone gĩko gĩkĩ kĩao gĩa gũgwathĩkĩra, nĩgetha Mwathani ũmaikũrũkĩrie irathimo ciaku cia igũrũ, ũthiĩ na mbere kũmarathimĩra mawĩra marĩa marutaga, ũthiĩ na mbere Ngai
kumahura kieha kana maithori kana mĩnoga kana moritũ. Ithe witũ wa igũrũ, tondũ rĩrĩa wakuire mũtharaba-inĩ woigire mothe nĩ mathira, mathĩna maitũ nĩ mathira, mĩrimũ, struggles of this world. Mwathani twahoya aya Ngai ĩtĩkĩra kũmaikũrũkĩria kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Na nĩ twagũthaitha mũno matikanae gũkaga, no thiĩ na mbere kũmatuga ngoro-inĩ ciao nĩgetha magathiaga na mbere gũgũtungatĩra, nawe ũkegocithagia mĩtũrĩre-inĩ yao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Anniversary and birthday. Anniversary and birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, much babies. Happy birthday to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary, Machi weddings. Happy anniversary to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear babies. Happy birthday to you. Keki kwa wingi. Nimeko nina. Nilifikiria kuna watu wengi waliinua mkono. Kana ni materire umuthi. Aria marari na birthday yaku ni birthday. Yako ni birthday yake. Wow. Riu ane tugitinia nao keki haria. Na ni wega. O mundu aiguage ni ukwenda guka nyumba-ini ya Ngai. Gucokia ngatho. Ona aria mara othe a mweri wa March. Aria othe a mweri wa March. Nio turahe keki. Kwina turahoerete birthday the other Sundays cia March. Mundu othe wa March, ndakiuga March yothe. Riu ungiri haha kaigai. Andu othe a March. Andu othe a March. March. Eno nĩ niĩ nderutĩire na ndacoka ndongererwo ĩngĩ nĩ mũndũ wendete kũheana, koguo cianyu ciaingĩha. Na nĩtuma na ĩngĩ ya Gĩthweri na ya Gĩthũngũ. Turiai maru tũmũhoere. Jehova Ngai ithe witũ wa igũrũ, we nĩwe ũmbaga mũndũ na ũkĩmũmba Mwathani, ũkĩmwĩkĩra nda-inĩ ya nyina, ũkorwo wĩna mũbango mũnene mũno. Na ithe witũ wa igũrũ wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene. Nĩ tondũ nĩ ũtũraga ũhete mũndũ irathimo ciaku. Ona ngoro ithuĩ tũrĩ ehia Ngai, you are forever faithful. Na rĩu Mwathani aya Ngai, nĩ ũkoretwo ũmongereire o mĩaka kuma gũciarwo. Na ona arĩa mena anniversary ũgatũra ũmongereire o mwaka. Mwathani nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku. They are here to celebrate. Amwe Mwathani nĩ macokirie ngatho mĩthenya ĩrĩa macokirie. Angĩ Mwathani maracokia ngatho ũmũthĩ. We celebrate with them, Lord, because it is your doings. Na tukauga Ngai, magĩthiĩ na mbere gũtũra rĩngĩ, na mĩaka ĩrĩa mĩingĩ gũthiĩ na mbere ũkĩmaheaga, maheage wega waku na ũtugi waku. Na rĩu Mwathani tukahoya atĩ, even as they celebrate in this month, Lord, their birthdays and anniversary, Lord, may you shower them with your peace, with your joy, with a lot of happiness. Mahingũrĩre mĩrango Ngai, monagie favor yaku maũndũ-inĩ mao mothe. Na rĩo rĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere kũgocwo na gwĩkĩrĩrwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. God bless you so much. Keki ici mũthiĩ nacio. Twarĩkia ibada tũthiĩ tũtinie harĩa na nĩ mũkũrũmia arĩa mũkũrũmia. Oyai keki. Angao mũtiracienda njokie harĩa ngarĩa ndĩ oika. Ucio nĩ ũtana.
Riu kaida gaka nitugwita zone ya overseas present rwimbo na zone ya overseas present rwimbo tukoro tukihariria ni undu today is Easter tukiririkania ucio ngi ni Easter umuthi umuthi ni muthenya wa Easter na ndie kana twina ageni matucereirie umuthi kwa Easter he mundu utari oka guku ne guku wae guoko angkorwo wi guku na nduri woka guku kwina ageni mborugame hanini Rose kwina ageni gutire mugeni si sote we belong wow ndukigeithia ucio murigaini umwe thank you ni guka thank you ni undu wa guka umuthi muthenya wa Easter ni muthenya munene koguo overseas makiina twiharirie ni undu wa kurehe iheo citu cia Easter na iheo cia Easter uhoro wa Easter ni wa goro muno tondu ni mwirire Jesu atwekanire haria ni atia gwekekire githi gitama kia hekaru gitia tarukire giatwekanire maita mere nigetha haria tondu haingagirwo no munabii uria munene athiaga thaithane ni undu wa mehia ithuothe tukiheo rutha ati no tuthie tukahoe Ngai githi kiu ti kiheo kinene koguo riu umuthi turathie gutwara iheo citu cia Easter kigongona-ini ta njira ucio murigaine turatwara kigongona-ini turatwara kigongona-ini koguo riu we uciharirie wega ucinyite wega aya marikia turacirehe ciothe kigongona-ini na tugiuka haha ni kwira Ngai ni thengio na ukiugaga atiriri thutha wa nduma nene ni utheri munene hindi yo Jesu ri atwikanie kwageire nduma no ni ati utheri ugicoka ugiuka utheri munene koguo na ndumire thiini wa muturire waku ni guthira umuthi ni undu Jesu ena hinya na ni uratonya kigongona-ini ugatware ngatho ciaku na mathina maku mothe kigongona-ini overseas karibuni Jesu jikaria mote-ini githima-ini kia tu heru wiro kuhonania Man of sorrows, what a name for the Son of God who came, roots in us. Hallelujah, what a Savior, bearing shame and scoffing rude, in my place condemned he should. Sealed my pardon with his blood. Hallelujah, what a Savior. Guilty, vile, and helpless we, spotless Lamb of God was he. Full atonement, can it be? Hallelujah, what a Savior. Lifted up was he to die. It is finished was his cry. Now in heaven exalted high. Hallelujah, what a Savior. When he comes a glorious King, all his lands home to bring, then anew the song will sing. Hallelujah, what a Savior. Torire irohe. So a Cristiano turugame ithuothe riu nigetha tuitongorio ni kwaya kuina
tukirehage iheo citũ kũigĩrĩra haha iheo citũ cia Easter. So kuwe na laini ya kuingia na laini ya kutoka. Ukiingia hapa uwe ukiambia Yesu ya kwamba ulishinda kwa sababu yangu, hata mimi lazima nitakuwa mshindi. Tusimameni. Jumanene nikugia gotheri kerero negio tuko roshine gokagia gikeno iraya riothe athiku marigererio mao na miturire yao no ikagerera thutha-ini barathie haragererio nigetha ithie bara-ini na ũhotani wothe umaga kwĩ Jehova iraya riothe athingu marigererio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-ini. Yusufu endio nĩ aria nyina Misiri atuĩke ngombo marigĩrĩrio make atuĩkire mũnene iraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-ini. Mĩrũthi yerwe ĩrĩ Danieli ĩkĩigua guoya tondũ nĩarĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jehova iraya riothe athingu
nĩ moigenia arĩa thĩni rĩu nĩ moigenia to arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Wow. Nĩndamenyithio atĩ arĩa mekũbatithagĩrio ciana mena ngatho menacio, koguo nao no moke marute mĩhothi yao ihinda rĩrĩ. Jesũ ariũkĩrire Toma ũkahutia irema ciakwa na gũkenania arĩa metĩkagia ũhoro wamo na matonete arĩa arũaru rĩu nĩ moigenia honu arĩa athĩni rĩu nĩ moigenia atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota gũkũrĩha nakĩo nĩ ũndũ wa ũrĩa wekire. Waumire ũnene-inĩ wa ithe ũgĩũka thĩ, ũgĩũka Mwathani ũkĩgerera maũndũ marĩ maritũ, ũgĩcoka Mwathani ũkĩnyarirwo. No ithe witũ wa igũrũ, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũraririkana Ngai atĩ wekirwo maũndũ macio mothe nĩ ũndũ witũ, nĩ ũndũ wa gũtwenda, na ũkĩhota gĩkuũ, na ũkĩhota mehia, na ũkĩhota nduma yothe. Na kwoguo ithuĩ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku ũmũthĩ twagĩtonya tũkiugaga Ngai, Saitani ndegũcoka gũtũikarĩra na mathĩna rĩngĩ, Saitani ndegũcoka gũtũikarĩra na ndwari rĩngĩ, Saitani ndegũcoka gũtuoha mĩnyororo. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ mũthenya wa gatatũ Ngai ona mbĩrĩra nĩ ciahingũkire. Rĩu ona ithuĩ Mũthamaki nĩ twĩgwatĩire ũhotani ũcio, na nĩ twahoya Ngai tũnyamarũre kuma kwĩ mathĩna mothe. Tũragũcokeria ngatho Ngai, tũkiugaga Mwathani wekirwo macio mothe nĩ ũndũ witũ, na wahotanire nĩ ũndũ witũ, na tondũ rĩu ithe witũ wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, twahoya athana maũndũ-inĩ maitũ mothe, athana thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, athana mawĩra-inĩ maitũ Ngai, athana Ngai, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe twĩhokete. Mĩhothi ĩno Ngai twamĩruta nĩ ũndũ wa gũgũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũikare thĩ tũheo matangatho. Mũrĩega kanitha, Happy Easter. Nĩ ũndũ wa ageni marĩtwa nĩ hana kĩrobi, na nĩ nyenda matha nĩ ũndũ wa kũhonokia. Twĩna few notices na nĩ mũgũcithikĩrĩria. Ũmũthĩ twĩna ageni aingĩ, itanambĩrĩria nĩ tũkũmũ welcome na no tũmũrie mũrũgame. Arĩa mokĩte ũmũthĩ marĩ ageni aitũ, amwe ndĩrona ndirĩ ndamona, mũrũgame nĩgetha tũmũkaribishe. Rũgamai. Gũtirĩ ageni? Nĩ harĩ waruga yacio ageni. Kwaya. Twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Mwĩigwe mwĩkaribu mũno gũtũ gwitũ mwĩ muto, mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinye mĩciĩ kwanyu. Twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Mwĩ karibu sana
na mutuceragire twendete ageni. Services citũ cihana ũũ cia next week, 1 hour with God ĩrĩ kuo Jumaine kuma thaa 1 kinya thaa 2. Nayo senior citizen nĩ magathoma gũkũ kanitha-inĩ thaa 3 o ũrĩa mamenyerete. Na ithuĩ gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa Mothers Union ona ithuĩ nĩ tũgathoma gũkũ mathaa maitũ ma thaa 5. Na ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda gũtake opportunity ĩno njuge enrollment nĩ rathiĩ na mbere. Mũndũ ũkwenda kwamũrwo ahe rĩtwa rĩake please. Na committee ya Mothers Union mũtigwo thutha wa gĩthomo. Mwathani amũrathime na amũhe kiumia kĩega. Thank you. Kahinda gaka nĩ kega rĩu tũkaribishe kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ Rĩirinda witũ Kaigai. Koguo tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha tũkaribishe kiugo kĩa Ngai. Ndihota gũcona karĩ atĩndĩ wa Jesũ nĩ kwenda makombu mbora harĩ andũ othe nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya meya makwa nĩ manene ma kĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũkenia nĩ ngwenda magũthiaga na njĩra yakwa Ngai nĩ ngwenda kũmũhingĩra hingo ciothe ndĩndĩ nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya meya makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Bwana asifiwe. Last Sunday tũtiaumire nja na nĩ ndandĩkĩirwo message nyingĩ mũno cia kũria nĩkĩ tũtanauma. Na ũmũthĩ nĩ ndakorwo haha nĩ ũmwe wa gathangari tondũ nĩ next Sunday na no tũmahĩngĩce mũno kũngĩkorwo matigũthiĩ kwĩbanga. Na nĩ ndĩretĩkia ona ithuĩ aya angĩ no tũrebanga nĩ ũndũ wa mĩthenya itũ. Koguo rekei ndĩmũhe that chance mũthiĩ mũcemanie ndagĩka 7 nĩtwacieheririe 10 tũgĩcitua 7. So let me give you those minutes nĩgetha mũcoke mũke. For every shame and for every pain, Jesus has brought a turnaround. He's giving you beauty for ashes, and He's clothing you with a garment of praise. Wherever you are right now, open up your heart and then praise your beautifier, my beautifier. Taking away the pain. You made my life so beautiful. My beautifier. You've taken away the shame. You've taken away the pain. You made me just like you. My beautifier. You've taken away the shame. You've taken away the pain. You made my life so beautiful. My beautifier, you've taken away the shame. You've taken away the pain. You made me just like
taking away the pain, made me just like you. Hallelujah. For every shame and for every pain, Jesus has brought a turnaround. He's giving you beauty for ashes, and He's clothing you with the garment of praise. Wherever you are right now, open up your heart and then praise your beautifier, my beautifier. Taking away the pain, you made my life so beautiful. My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain, you made me just like you. My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain, you made my life so beautiful. My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain, you made me just like you, my beautifier. My beautifier, you have taken away the shame, you've taken away the pain, made my life so beautiful. My beautifier, taking away the shame, taking away
gũtirĩ mwenda gũkĩra Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũhe rĩa kũaranĩria kiugo gĩaku. Mwathani twĩ moko-inĩ maku, tũgĩikara mahinda maya, ũikaranie na ithuĩ na ũtũmenyerere. Hũthĩra ta ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ, kwarĩria ndungata ici ciaku ũgomanĩtie haha rũciinĩ rũrũ, ũmarathime na niĩ ũndathime. Nĩtũgũcokeria ngatho Mwathani, thank you nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Tweheana guoko-inĩ gwaku Mwathani, tũtũhoe thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei tũikare thĩ. Ngwenda gũthoma ciugo thĩinĩ wa Mathayo 28 hau mũico, Matthew chapter 28, rĩrĩa Jesu ariũkire na ũrĩa erire arutwo ake. Mathayo 28, sorry. Nayo thabatũ yathira, gwatua gũkĩa mũthenya wa mbere wa kiumia, Mariamu Magdali na ũrĩa ũngĩ magĩthiĩ kũrora mbĩrĩra, na atĩrĩrĩ, gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, nĩgũkorwo mũraika wa Mwathani aikũrũkire oimĩte igũrũ, agĩũka akĩgaragaria ihiga, akĩrĩeheria, akĩrĩikarĩra, na mũhaanĩre wake ahana ta rũheni, na nguo ciake cierũhĩte ta ira. Nao aikaria makĩinaina nĩ ũndũ wa kũmwĩtigĩra, magĩtuĩka ta andũ akuũ. Nowe mũraika agĩcokia akĩĩra atumia acio atĩrĩ, inyuĩ-rĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ nĩnjũĩ atĩ nĩ Jesũ mũracaria, ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ. Ndarĩ haha nĩ ũndũ nĩariũka o ta ũrĩa oigire. Ũkani muone handũ harĩa Mwathani arakomete, na thiĩi narua mũkere arutwo ake atĩ nĩariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ, na ningĩ atĩrĩ, nĩegũthiĩ mbere yanyu Galili, kũu nĩkuo mũkamuona. Rĩu nĩndakĩmwĩra. Nao magĩkiuma mbĩrĩra-inĩ narua marĩ na guoya ona gĩkeno kĩnene, makĩhanyũka makahe arutwo ake ũhoro ũcio. Na rĩrĩ, Jesũ akĩmakora akĩmoria atĩrĩ, mũrĩ ahoro? Nao magĩthiĩ kũrĩ we, makĩmũnyita magũrũ, makĩmũturĩria ndu, makĩmũgoca. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmera, tigai gwĩtigĩra, thiĩi mũkere ariũ a mathiĩ Galili, na atĩ nĩkuo makanyona. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Kaigai, na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩangenetio na rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩahete kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Easter, na nĩ ihinda inene mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩ ihinda rĩkoragwo rĩgĩcelebrĩtwo mũno nĩ kanitha, na nĩtũgĩkoretwo na maũndũ maingĩ gũkũ kanitha-inĩ, ona na kũu nja, na nĩtũhetwo nginya marũtha wĩra-inĩ nĩgetha tũrũmĩrĩrie, tuonio bata wa ũhoro ũyũ. Na rĩrĩa ndĩreciragia na rĩrĩa ndĩrahoyaga Mwathani andeithie hihi ũrĩa tũngĩaria na inyuĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, na itanathiĩ hau njokie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ, Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe, page 163 mabuku maitũ ma mahoya, 173 mabuku-inĩ maitũ ma mahoya. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe, nĩtũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa waheanire mũrũguo oke thĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩrie roho waku, tũgĩe na warahũku, tũkĩmũririkanaga na njĩra ĩrĩa atwathire na ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩoire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengere arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe nĩ ũndũ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mwĩrĩ wake nĩ woinangirwo nĩ ũndũ witũ. O ta
Wakũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩ oire gĩkombe na agĩcokia ngatho akĩmahe akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ tondũ ĩno nĩ thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage. Kristo nĩ ariũkire, Kristo nĩ mũriũku. Kristo nĩ agoka rĩngĩ. Tũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ ũndũ wa thakame yake. Tũtukĩte hamwe nake na tũkariũkanĩra nake tũgatũrania nake. Nĩ ũndũ ũcio ithe witũ wa igũrũ tũthikĩrĩrie tũgĩkũngũiya kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno tũgĩetagĩrĩra gũũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe akĩrutĩra rita oro rĩmwe na rĩiganu kũna nĩ wetĩkĩrire kũruta rĩruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuuma gĩkuũ-inĩ na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Amen. Jesu nĩ mwathani. Rĩrĩ nĩ iruga rĩa ũtoria. Gatũrũme ũrĩa wathĩnjirwo rĩu nĩ ambĩrĩirie gũthamaka. Haleluya. Tũikare thĩ tũhoe na ithe witũ tũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthĩrĩ ũtũcoka gũtũigana na ũtwoere mehia maitũ o ta rĩu twagera arĩa matwĩhagia na ndũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Twenyora mũgate ũyũ tũnyitanĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo. Ona tũrĩ aingĩ tũrĩ a mwĩrĩ ũmwe tondũ tũragayana mũgate ũmwe. Gĩkombe gĩkĩ gĩa kĩrathimo tũkĩrathima rĩ nĩ gĩa kũnyuanĩra thakame ya Kristo. No gĩkuhĩrĩriei mũrĩ na wĩtĩkio na mwamũkĩre. Kristo nĩwe mwene iruga na ithuĩ tũrĩ ageni ake. Kristo muoyo tene na tene. Twĩ muoyo nĩ ũndũ muoyo. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũiguĩre tha. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũiguĩre tha. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũhe thayũ waku. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa wanyangirwo nĩ ũndũ waku ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira kaũrĩa gaka nĩguo ũririkanage atĩ Kristo akuire nĩ ũndũ waku na ũmũrĩage na ngoro-inĩ yaku na wĩtĩkio na wĩna ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo yaithirwo nĩ ũndũ waku na ĩikarie muoyo waku na ngoro yaku nayo. Tanyua ĩno nĩ ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho.
ngorwo ndĩna mehia manene mũno, ingĩthambio na thakame maninwo nĩyo. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, ĩkũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na thakame ĩyo, rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe biũ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, ĩkũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka, amu kũrĩ na kĩnini kĩa wĩhia wakwa. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Tondũ wa thakame ĩyo nĩngũgĩa hinya, thũ cia ngoro cianjĩhĩra nĩngũcihota. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Kaĩ thakame ya ũiguano nĩngenetie ma, nĩtũgathe Jesũ mũno na ngoro citũ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Ngucagia Jesũ, ngucia mũno, nĩũnyendete na wendo waku. Ndĩ mũndũ mwĩhia ndeithagia, ndigage kwĩhia nduĩke tawe, ndigage kwĩhia nduĩke tawe. Heaga irio cia ngoro-inĩ, icio nĩ njega na nĩ cia hinya, nawe ũndeithagie gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ, nĩcio njega gũkĩra cia thĩ. Njĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndũkũrie mĩthenya yothe, ũnjikaragie hĩndĩ ciothe, menye na ngoro ndĩ hamwe nawe, menye na ngoro ndĩ hamwe nawe. Twaraga Jesũ thiĩ nawe, o kũrĩa thiaga tũthiĩ hamwe, ndũkanandige ndirĩ hinya, ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia, ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia. Twaraga Jesũ thiĩ nawe, o kũrĩa thiaga tũthiĩ hamwe, ndũkanandige ndirĩ hinya, ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia, ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia. Hakuhĩ na
Ngai wakwa. Tũrũgame na igũrũ. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Imo ushindi, ushindi, ushindi wa ajabu ya Yesu. Kuna ushindi, ushindi, ushindi wa ajabu msalabani mwa Yesu. Na rĩu mathĩna maitũ mothe twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, moritũ maitũ mothe twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, mawĩra mothe ma caitani twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe nacio tũcigĩte harĩ Kristo ũcio wariũkire. Ngai witũ aromũhe thigũkũ njega ĩno ya ũmũthĩ kũrĩa guothe mũgũthiĩ. Ngai amũtongorie na Ngai amũrathime na irathimo cia hinya cia goro, nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene, Ngai wĩna hinya. Nĩ twarĩkia ibada. Next Sunday twĩna Gathangari zone, na kwoguo nĩ wega tũke twĩharĩirie. Gathangari nĩ meharĩirie, ona ithuĩ angĩ tũkorwo twĩharĩirie nĩ ũndũ wa kũmatindĩka. Tũririkane nĩ twaugire atĩ kĩrĩa kĩratũma tũkorwo tũgĩka zone ici nĩgetha tũhote gũ-support kanitha witũ, ndũgakorwo wĩna maũndũ tũrakorwo tũgĩtigwo na thutha, because this church in a month tũkoragwo na bills twagĩrĩirwo kũrĩha citanyihĩire 500,000. Na kwoguo nĩ wega rĩrĩa tũkũruta tũkamenya atĩ tũraruta nĩ ũndũ wa ũtungata wa Ngai, na Ngai nĩ ithuĩ ehokeire na nĩ arĩ tũrathimaga tondũ nowe tũrathimĩte, na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo nĩ gĩake. Na kwoguo Ngai witũ atũteithie tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na rĩu Kristo riũa rĩa ũthingu aromũtherera na eherie nduma yothe njĩra-inĩ cianyu. Ngai ũcio aromũhingũrĩra mĩrango, aromũhitha Saitani ndakae kũmũkinyĩra. Aroigua mahoya manyu rĩrĩa mũkũmũhoya akamahingia. Aromũhatũra kuma hatĩka-inĩ ciothe cia thĩ ĩno. Aromũhumba riri na mũiyũrie wega wake na gĩkeno maũndũ-inĩ marĩa mwĩkaga ma o mũthenya. Na kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikarania na inyuĩ na gĩtũũranagie na inyuĩ kuma rĩu na hĩndĩ ciothe. Gĩthiĩi rĩu na wega na thayũ mũgatungatĩre Ngai. Ugai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo, amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo, amen. Eni, Ngai aromwĩka wega. Tũheo rwĩmbo rwa kuma. Andũ a mũthamaki inagai mũgethie ganagai maũndũ ma mũhonokia na ithuĩ nĩkuo Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo arĩa mũtikĩamũkĩrieni
kunoga na hinya Jesu mwene nĩaigĩte ndagatũtiga